Moses Kuria urira Moses Kuria Ruhiru wega Mheshimiwa Kogi Senator wa Kiambu Senator wa Kiambu tukwendete nie Mathagaria Junior family ya Karago wa Muraya muri nyothe pole ciakwa na cia family yakwa na cia aikari a Thubukia nimete Thubukia kunde kugwito nikujereirwo ndaciarwo gituika muini utawawini ndirage na kioneki ya kurugama kundu gugwitwo ki Thubukia na nyondo wana cia Ngai 2027 ni mubunge wa Thubukia urira Jesu rai nyondo wangu tondu jambeto ra nyondo wa gwite nyondo wa gwitikia Ngai amurathime ndimwendete muno ndikora kwaria muno thank you mundu gwitwo Sir James asante sana asante tumuhore Ruhiru wega twifundithia ukenera njamba citu niguo na mundu uganera ndagitage katia akarekererwa giethe tondu gutire gitikia kuri wauga kinyina wa mundu kai asante jitikiria riu ndina mwanake wi haha murata wa Karagu kijana msafi ndumiriri yako. Thank you. Nyumba ya tungatiri tutongoretwo ni Archbishop JJ atongoria meko tutongoretwo ni waziri Moses Kuria inieito tutongoretwo ni chairman mpendwa na horia biashara twina Madam Boss na the content creators ndaka mwana megoko na ando thera mokite itura riri ni undu wa gucakaya na family ya Karago muriega ngeithikai muriega Ngai ni mwega na hindi ciothe Jesu ni muriithi tumsifu Yesu Kristo. Yes, hamwe twetagwo Isaac Mugai kana kijana msafi ngoragwo ndi youth leader wa kiama kia DCP no ndinoka guku ni tondu wa karaini kau ga siasa njokire guku ni tondu wa Karago ni murata wakwa na hindi ya Paul ahurukire ni twakorio tukiaria na Karago na ni tukoretwo tugithie gathabari gaka twinake tukinyitanire tukiumanagiriria na nikio ndaiga no nginya njoke niguo ndehe pole ciakwa na ni ndananerio hamwe na aria mokire tondu uguo niguo wega nitiguo wa muico tondu kwenda kwaria muno njuge ndite githomo giki muno gia Karago gia Korino Reverend Maina wa OTC ni ukumenya muthuri murathikire haha ogwitwo Archbishop Samson Barigi cio ni warare baba witu wa kiroho ni warerete nyumba itu athikire guka 2022 agithika soso 2023 na akarahuruka 2025 cio ni turerete uguo twina karugano ona ithuĩ na githomo giki uguo tutikenda gukorwo twina bara na Korino tikenda kumagira gitio tondu ni amaturerete wa mwico ndiguire my brother Martin akiuga ciana cia ndigwa itige kuhurwo muno brother ndiretikania nawe tondu ciana cia ndigwa menye baba ni Ngai na Ngai ukirahura bara ciana cia ndigwa ni mukorwo muno na Ngai njuge rigathi ndari na bara ni muthuri mwega ni kuria nyuite gatia gas muno na akahurwo muno ni William na tondu waziri guku Muigai horera umenya wi baba witu ndikwenda maiki oyo go waiga na tondu waziri guku ngirikia waziri no wega njugire haha despite mirengo ya gisiasa na ndahenania Archbishop JJ haha ni kwega ndahenania tuigite siasa kando wina federa utari na federa wina giti no utari na giti nduri wago maundu-ini ma andu aitu yoroma tuerete siasa uyu nowe mundu uria tuonete kirima giki gutiri handu agaga ni gucokerie ngatho na no ndiretia ota mwana wa kirima giki tondu ri waturekereria wa muico njikare Senator Kogi njire andu aitu nyumba na rika itiumanagu ona tungiendera miti iguru nyumba na rika iti ciumanagu uguo ni kuga atiriri rimwe njigua Moses na Rigathi kaigua na maikia ciugo Moses athi haria interview kaigua iga na ni misa agacakuga uguo ni kuga nyumba na rika itikaga atia uguo ni kwenda njira Moses andu megeithi ndware Rigathi nikurumaga ngeithi waziri
nyumba na rika jikagatia itimanago nyumba ito tutikaro tuige thayo Sir James me mwana ule mari tu mwana ule tuli tuige thayo nyumba ne ito ei wa mwa murathime na mwikaga Martin ndobere gukinya ndiguo asante haya ndio mugaithia haria warikiriria neho hega ati brother no itu nguru gwitwa Moses ndariaga maundu-ini maitu nikio tuikaraga mwena uria ari angi wagweta tutire twamona ona kana tukaria nduru yao uguo ni weka wega ni kugweta uguo tiga gutumomora na gutuhurira Martin witu na karango witu kukukukuku Mheshimiwa Moses asante arikiriria wega muno muthuri uguo nake ni aramenya uguo mareka ni nitakugoroka sitatia asante ndokana kijana eti akazi kijana msafi uikale ole soka you are very soka lito unaona wali hano iwe kwa mundu very soka na wenda giti uheo yele we urokoro wagethera unaona kama na kiama gya kihejo kile kya futa we ikale na giti no uke kuria gukina kiria umegwatia ngazi wagithia ngazi ine na mwana uke we na indo we na ati amena te hano leo tupikiria hii tondu ni twagetheria hau ni twamenya thina hari uri takena mwana kumenya thina wiha karango ni wamenya thina wiha Martin ndukufutwo kameme ni twamenya thina hari uri ndukufutwo kameme ni twamenya thina asante leo ndina murata ungi ningi murata witu muno ututirithĩtie miaka miingi riria muthamaki wa bururi wa kana arari president ndina PA wake guku PA wa Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta riu ningi na wani matuigite wega muno otorani kiru tuigitwo we no ndikumutuma ngeithi no we ndikutuma ngeithi uthiogeithie Mheshimiwa Uhuru wa Kenyatta haya asante negukinyia itheti woi mwana wa kigogona mutokoretio ni Archbishop Ben na Archbishop JJ na atungatĩri aitũ me haha na ini othe na Mheshimiwa othe me gũkũ matokoretio nĩ Mheshimiwa njamba ya rũrĩrĩ mũrata wakwa Mheshimiwa Moses Kuria Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe sana niĩ ndoka itarĩ na maũndũ maingĩ ũguo Sir James Iga ndoka kũrehera mbirambi ciakwa kũrĩ family ya Karango na maitũ wao na mutumia wa Karango na family yothe kwa jumla ni ndiroe mwanake uyu mundu ajui wega ni Karango tukago tutete kihandu haraihu muno ni murata wakwa muno koguo Karango na family yanyu Ngai amugirie maithori Ngai amwe hinya Ngai amumiririe Ngai amugirie maithori he maandĩko maigaga thĩinĩ wa hau nĩ ngũrwo nĩ Bishop Beni maandĩko ithuothe tũtimenyaga mũno harĩa maandĩko marĩa tũmenyaga harĩa ũrĩa kiugo kĩraiga atĩ kwa mũndũ wa Ngai no kũrĩa kũrĩ na maithori no rũcinĩ nĩ gũkorwo kwĩna ngemi na ndũhiũ family ya Karango ũmũthĩ mwambĩte hema ya maithori no nĩ njũĩ rũciũ nĩ mũgatwĩtwo haha mwambe hema ya gĩkeno na hema ya gũcokia ngatho Ngai amũrathime na Ngai amwĩke maũndũ mega niĩ ndikwaria maũndũ maingĩ tondũ ithuĩ twehorereire ũrĩa mwaiguire kũrĩ Isabeli ithuĩ tugaga gũtũnjiguĩra na maitho njĩka atĩa nyonera Mheshimiwa witũ Moses Kuria oguo andũ maraiga nĩ mũndũ mwega na mũtigetige tũrage marigithathi maitũ mũreke tũnyite marigithathi maitũ tondũ marigithathi meho nĩ tũgũtobora Ngai amũrathime na Ngai amwĩke Mũigai wa Njoroge ũguo wanjĩra nĩgũkinyia kwĩ mugathe tugucira wake. God bless you so much. Apigiwe makofi mazuri. Mheshimiwa Megwe agenagia nginya ni kwaria ta Uhuru kiundu kiu. Ndukana guikarania nake. Ariu kirora Beni ndio guikarania na Mheshimiwa Kuria maragia kiundu kiu. Ono ni akumwe. Asante sana Mheshimiwa Megwe. Nega tondu yaragio guo mugucetie. Mundu woka. Aria haha, awaria haha. Diwali hau ari asa ari rioyo ageithie inyuothe ahathia atia hau ahathia security guko no njoyo iguru murio haha agake gĩikare haha athuri thayu ũrĩa ndona nĩ nguumĩrĩrwo
mukawa uria turekagira micemanio ya macakaya turoretwo wega na niko tunyuaga cai kaingi ndamenyithio director eguku bwana Hunja wiha waigwo kwa iguru Hunja witu alio hando. Asante kwa kufika. Mundu twendagiria tukuo twa mutumba twega ciro wa mutumba eguku. Asante sana. Riu munjitikirie na gitio